Wakere mathaine ma miaraho ni hindi ya thina agendi kuma mabũrũri matiganĩte marakinya Kenya kĩingĩro-inĩ kĩnene kĩa bũrũri kĩrĩa nĩ kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kaunti-inĩ ya Nairobi. Minister wa ugendi Alfred Mutua hamwe na maafitha a ngathĩ ya igũrũ rũhonge-inĩ rwa ũngania wa magoti mekinyĩtie kuona mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere thutha wa mbũkĩrĩra atĩ athii aingĩ nĩ makoretwo makĩagagio makĩrwo mahingũranie mĩrigo yao ihenya-inĩ rĩa KRA rĩa kũngania magoti. Ikinya rĩa mbere mũthia kinya nĩ mĩrigo yake gũthũrimwo na macini cia kĩrĩu iria ironania kana he kĩndũ akuĩte gĩtetĩkĩrĩtio bũrũri-inĩ nĩ gĩtĩkĩrĩtio ĩndĩ ndarĩ na marũa kana nĩ kĩagĩrĩire nĩ kũrĩhĩrwo igoti. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtwarithio na mbere nĩ maafitha a KRA ũnyitanĩri-inĩ na maafitha a kĩharo kĩa ndege. Once the bag has been scanned, it's been marked with an X. We use chalk to mark that. The bag will fall through and into the baggage hole. So at the point where the passenger now who is going through immigration will unite with their bags in the baggage hole, that is the point when we get to interview now the traveler. Where are you coming from? What are you carrying? And mostly we target the bags that we have marked. Mĩrigo ĩrĩa yekĩrwo rũri thutha wa kũhetũkĩra macini-inĩ ĩraigwo keheri-inĩ na mwene akorio ahingũre kuonania nĩ kĩ gĩ thĩiniĩ. Haha mũthio aronekana thimũ cia makĩria ya $500 na kwĩrwo ndangĩingĩra bũrũri-inĩ atarĩhĩire igoti rĩrĩa rĩrendekana. The items are taxable that you're bringing in, so we'll go to the office. I'll need an invoice or you declare the values and then I'll compute the taxes for you. Watho ũyũ wa kũrĩhia indo njerũ cia makĩria ya mũigana wa $500 igoti wathugundirwo nĩ mabũrũri ma Afrika ya irathĩro na ũkoretwo ũkĩhũthĩka kwambĩrĩria mwaka wa 2005. No kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo na ngoerera kahinda-inĩ gaka nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩnyita indo nyingĩ iria ikoretwo ikĩrehwo na njĩra ya ngungo. Andũ makĩenda kũhetũkia indo matekũrĩha igoti. Rũhonge rwa KRA rugĩte mĩtaratara ya kũingĩria athii bũrũri-inĩ ĩgathĩtwo kumana na wongerereku wa andũ kũhithania indo njerũ iria maraingĩria bũrũri-inĩ makĩria thimũ cia goro. Ũngĩtara thimũ ĩmwe ya iPhone igoti rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩrwo nĩ ciringi 120. Koguo ũngĩkorwo nĩ woka na wahota kũhetũkia thimũ 16 kana 15 kĩrĩa wahota gũ-save mwena waku ũgereirie njĩra ya ngungo nĩ kĩndũ mirioni 1,800,000. Indo iria no mũhaka mũndũ arĩhĩre magoti nĩ hamwe na thimũ njerũ, indo cia thitima, nguo njerũ, maraci, njohi, bagiri, iratũ na ikabũ hamwe na mbeca baribari makĩria ya $10,000. Ona gũkĩhana ũguo ti athii othe maiganĩire na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. To assure our visitors that when you come to Kenya as a visitor to this country, as a tourist, as a returning resident, that you will not be harassed, that your bags will not be open unless there is a reason for them to be open. Kumana na makinya maya KRA yũnganĩtie makĩria ya mirioni 51 iria ingĩroreire thĩ akorwo athii nĩ mangĩrahithanirie indo itiganĩte na macingĩrie bũrũri-inĩ gũtarĩ kũrĩhĩra magoti. Igoti rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩongerereka o mweri kwambĩrĩria mweri wa 7 kũrĩa mirioni 8 cionganĩtio na gũkinyanĩria mweri wa 10 mirioni 19 nĩcio ironganĩtio. Ona gũtuĩka mĩtaratara ya kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũhetũkĩra iharo cia ndege iria igathĩkĩtwo ndĩrakenia athii aingĩ, rũhonge rwa ũngania wa magoti rugĩte mĩtaratara ĩno nĩ ya gũtigĩrĩra gũtirĩ indo iraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ wa watho na gũtigĩrĩra mĩrigo yothe ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩrwo magoti nĩ ĩrarĩhĩrwo kũringana na watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.